Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩkoretwo mataũni-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Makueni, kũrĩa mĩthemba ĩtiganĩte ya mahiũ ta ng'ombe, ng'ondu, mbũri na bunda makoretwo makĩũrũra mũthenya mũgima matarĩ na arĩithia. Nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ thirikari ya kaunti ĩno yugĩte kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ ĩgũkorwo ĩgĩtabania birigiceni mataũni-inĩ matiganĩte nĩguo kweheria mahiũ maya amu kwa ihinda ĩkoretwo ĩkĩruta mũkana kũrĩ aikari ĩkĩmoria meherie mahiũ mao ĩndĩ matikoretwo magĩtĩa mũkana ũyũ amu mahiũ maya marathiĩ na mbere kwĩyongerera o mũthenya. Hĩndĩ ya birigiceni ici taũni-inĩ ya Wote mahiũ makĩria ma 200 nĩ manyitĩtwo na thirikari ĩkahe ene mahiũ ma thikũ 7 nĩguo makorwo magĩra mahiũ mao na mũigana wa ciringi 200 harĩ o ng'ombe na ciringi 100 harĩ o mbũri na mahiũ marĩa matagũkorwo magĩrwo ihinda-inĩ rĩu magũkorwo makĩendio nĩ thirikari. Thirikari ya Makueni yugĩte thĩna ũyũ nĩ ũrabatara kũng'ethanĩrwo naguo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka amu ũthuthuria ũronania mahiũ maya nĩmo makoretwo magĩcũngĩra mĩtino ya barabara, kuongerera gĩko o hamwe na gũthũkangia ũthaka wa mataũni mau amu mahiũ maya makoretwo makĩrĩa nyeki na mĩũngũrũ ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhanda nĩguo kũrirũkia ũthaka wa kaunti ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.